Kigosho FM Moshi watayo Igana ria inyaga turumo inyanya Kigosho FM Facebook tune live no wega wirore Nderi na no wega tuike Nderi na personally Nderi nireke gwira ni ngunite tondu uria ndambiririe mwaka uyu tiga ndambiririe na Nderi yo ingire ha niguo wow so Pastor Kefas yes ndeka muno rucini niguo na topic ino ya Nderi niteithitie andu aingi niguo na ukahota kumahe emphasis itare igweka na kundu kungi so nigoretwo na comments cia andu aingi muno yes ona sasa ndino ndandikagirwo message na gamenya andu ni marakena twakwagire muno Saturday no twa understandire warutaga wera wa Ngai niguo yes na no wega twire mundu tukoragwo live kuri Facebook ngira kundi kuona video icio ciothe niguo kungire matondu ringi Facebook ni regekaga kahora yes ngi kuri YouTube mahunjio macio mothe kumba part 1 ma Nderi ni ukumakora ku ngiru twi part 9 part 9 uguo na part 9 gukora kigira next week kuri YouTube yes ugithie mundu amathikiririe kahora marumirire he or she will never be the same. Kwaja mundu ajiriria wa mbere nginya riu omeru twi kindu characteristic 17 hau 18 koguo bado no tutigitie cigana ona naona angeigua ino ta aru ha turathoma part 9 ringi no age kunyita part ya mbere hanaga ati koguo no wegathie part ya mbere nginya riu hatukinyite na ndemere to ria refa ndigitahia meraga gucia hekirathimo hekirathimo muno nyita link yo kuri YouTube wethe parothi wa thayo nyita link yo share murata but it's always good mundu arathimwo akarathimithia waigua kiugo kiu ni gia kuingira andu kareke geikane ogo niguo ugithie kuri YouTube twi live gwa parothi wa thayo page nyita link yo o share so the moment wa share ona he kindu wegira nima twakinya kuri ari ena share yako ona thumbe yaku akigemia na no ukareho twakinya iguru niguo yes very good ninge kire mwega muno Nderi na Nderi no rathi na mbere kuonekana thina muturire wakwa na no turathi na mbere kuruta part 9 ya Nderi na hindi ungi ni twerutire ati maundu maigana na Nderi ri yakaga gitara handu hena karui na na ngituthikiria gabiu na tukimaka muno na mbuyo anjie twari hamwe turorete kuria Nyeri niguo na ngimakio ni turuwi tu tondu na ndacokire kumaka tigwa mundu akiuga ati ni nginyite mbezo wali handu hakorwo ni hinya o thibenyaga mbezo wali ni handu mundu ciragia mbezo wali tikatuonaga ta ni itura kana tuonaga atia nona mundu akina rwimbo ru ndakorwo agitaukwo mbezo wali ni ki by the mbezo wali tugiriti handu hakorwo ni hinya ni aria mari karoine kaumorirwo ni hinya no roi ru rutire rwakorwo ni hinya ndio ndo ajakire muno na emphasis ni koragwo giteithia andu ati riria mundu arathie kuheana kiugo handu kana riria arathie gutunga rwimbo aratunga rwimbo ena emphasis yake ria renda kwa yes na tugicoka tugicuthiriria undu ucio ngene tukurikira makiria tukiona ati Nderi ni ka kehiko kana kago hiki tukiona Nderi kugikinya ni kuhikania ndehikanagia ro uguo tare na mubango ni bangaga uria kuhikania na ni tonire ni amba gutesti iria gwitikira ko ni Nderi ya muiritu itanamba gwitikira mwanake no nginya mwanake ambe nyite kamuti karia tugire ya Nderi ire ageria ya mwanake anyita kamuti karia ri ru igetikira kuhikira eno wengi na yatikira kuhikira ndo cuthiri hindi wengi tukiona ciumbukaga riera-ini ihikanagiria riera-ini igathie kanyitithania maguru macio guo kuria riera-ini actually mundu angithie gogo orore Nderi ikenyitana uri nyitanaga maguru guo alafu ikarorania mitwe kuma hau igatuika kindu kimwe aya hau digwite igatuika kindu kimwe na kuma hau Nderi o ndegatiga Nderi ni actually na tugire ni ngurikira handu haha Nderi ikoragwo njehokeku muno Nderi ya mwanake ni hokaga kwe Nderi ino ya mutumia na ya muthuri riu ciahikania gutire Nderi ndi magaje yake hiko Nderi mpango wa kando ajira nguhi giciko gitwo giciko tuhuthere oguo Nderi mpango wa kando baide ona Nderi ni wege ngikua gutuika kwenda Nderi idicaidaga kuma hoitika hikania ringi no gukire Nderi kiugaga aca ni gukihikia mundu ungi na igakihikania kana ingi ikahika no igutora cinjehokeku na koguo tungihana Nderi ihiko ni cia rugama
Wow. Na umothe barothi reke turikeria andu tumera tiriri tandu no meciragia ati gutharia no ririo na mundu ringi kimwiri gwiutharia mithemba etano na mundu uthia tuthikiria unyite wega muno ni kuri utharia mithemba etano na riu haha niho ugwati uthiite Okay. Tandu turona Nderi ni njihokeku ndiumaga nja yake hiko na tugicuthiria tukiona atiriri wendo wa Ngai ri ndwari andu mahikagia atumia ingi na tukiona mundu mbere thini wa Biblia uria wahikirie atumia ingi ri etagwo Lameku ari wa ruciaro rwa mugwanja kuma kwi ruruka rwa Kaini ruruka ruria rori rurume niwe waro wa mbere thini wa Biblia kuhikia atumia eri akihikia mutumia etagwo Ada na Zira na actually niwe waro wa mbere kuraga andu eri ihinda rimwe na tugire barothi tondu ri kuhindi wengi tugire Lamek kuringana na history ya Bible no oragire Kaini tandu meciragia ti Kaini aturaga oruraga aca Kaini aturaga twera guo turi nini ati Kaini no uthii cemani nake utuku asa Kaini oragirwo ni Lameku na Lameku ari mundu wa mbere kuhikia atumia eri na kuma hau ugithoma maandiko ri no ugo andu in fact ni gondo makirugumia aca Pastor Kotoe Solomoni ari muthamaki na atumia mburi 300 na angi akando 700 othe magoka 1000 thoma maandiko thiini buku ria Koherethu uria ugire acokire mwenyewe akiandika na akerio ndu wa bata muno thiini wa Koherethu 7 muhari wa 28 ati ndacaririe thiini wa atumia 1000 ndionire mwega niguo Koherethu 7 28 ndonire mwega tandu eciragia oya mutumia uyu ati ni tofauti na uyu akiona ona ndina 1000 gutirie ngurani koguo haha ri in fact ugire gatagate karo me 1000 ri nionirio mwe mwega no ndonire mutumia na umwe mwega na ndiretikia mundu rumwe wonekire mwega ri ti mundu rumwe ati mundu rumwe haca aca haha rugomera Kristo tondu no mundu rumwe uria perfect na no woka kaingira thiini witu ugacenjia muturire-ini witu uguo gutire mundu rumwe ungi perfect mwathani agoco ni gutuo tutuogo perfect by the way barothi ri kehiko tugaga is a perfect institution Miles Monroe ni agenagia in fact ndugate no ya Ngai atohirio horo bata muno akiwa tire kehiko ri ni perfect no andu aria makingiraga ri ni imperfect ti perfect yo wenyewe koguo aingira kehiko ri mundu ri ti perfect no ni na rikio maandiko mugita ikarani na mutumia na understanding urira mu understand no kithoma maandiko ri kwi andu megwatagia ati muhunjia ona David ni atharire Bathsheba ona gicoka kihoro ni Ngai na ari mundu wari na ngoro ya Ngai we in fact igua andu ingi makiuga Sulaimani mani mundu wa kuhiria Ngai nikuiguithania na Ngai mundu woririo kwenda ki akiuga Daudi aikohe mundu wa facire consequences ni tondu agiko gwikire niwe kindu kia mbere oya Bathsheba ri na akiuragithia muthuri wa Bathsheba Uria ri na no me atana moragithia beta kumuhe nginya njohi nigetha amkimurauma bara ukonywe thio kome gwaku nigetha ru AFT giko-ini kiria no Uria ri mwehokeku athire koma murango-ini ndathire nyumba ndaingirire akigo ndangikoma nyumba ona na mutumia wake atige wira uria ateirwo na Daudi ni ageragia kuhithania undu uyu no ndahotire kuhithania na Biblia ugete ni gokioneke ni akiugire ati agitwaro haria bara esaceire na akimuragithia na arikia kumuragithia ri mwana uria Bathsheba magire na Daudi Biblia ugete mwana ucio Daudi ona hinga nduko 7 ati nigetha mwana hone ndahonire no gukua kuire na kuma hau Ngai akimura atiriri ni tando wagiko kiweka weka na hitho no na watumia aku mageko uguo makongwo na muthenya fairigisi andu othe meroreire uguo niguo atumia ake mekirwo makomirwo na muthenya fairigisi andu othe meroreire na akirwo tiga toguo nyumba yaku ndekaga ruhiu ni tando wagiko kiweka na akirwo na cio thuri no acihe kamurango igukuhinyiriria muno ririkana kuma ho neho Daudi oragira Absalomu tando ndakumutunya giti ni tando wagiko giki ririkana Amunoni uria kire Tamaru consequences amunyitire kia hinya ciana ciothe cia Daudi ikiendia go face maundu maya thiini wa family na umuthi ukiria kiratugia ni tandu andu tihokeku thiini wa ihiko na iko kwina kundu ngoma igirite umuthe anda nitiragia na andu muno na wahata kumaka muno barothi 95% ya ihiko either mutumia kana muthuri kana o mareri tihokeku
niki either korwo umwe wao he utharia gatagati ka umotharia ma maitha betano ri he umwe arathakira na utharia wa mbere barothi ri ni utharia uria tui wa kimwiri kuonana kimwiri na mundu uri ungi ucio niguo tui muno no ucio ni utharia wa mbere tu uria wikene ni andu na tugaga atiriri umuthi ungihitio thio wona na mundu kimwiri biblia ugete mutuika kindu kimwe na mundu ucio aikoni mu maraya ugutuika kindu kimwe na mu maraya irumi ciothe cia mu maraya ugacinyua ciothe anakorwo nacio ona mĩeri ĩrĩa araragio kanjia kũmenywo mũgĩtuĩka kĩndũ kĩmwe no kuri mundu fulani ndarai na mundu fulani no tando ni enyitithania na mundu ena mitugo mioru tando ni ageotharia na mundu moru rigi kwa guturite bitika na nikio tuga ona ukihikania no nginya ngimenya mithingi ya kundu ku mundu cio rahikia nigetha ndukarehe tathoma bible Zipora hikagio ni Musa akiuraga in fact nginya hinde Musa ngi akumugira na tigarehirwo ni Jethro ni agetigania nake niki tando kuria kwa Zipora kwari na mithingi ya Ngai ngi agucagie Zipora kuria kwao na ni kuri andu ingi nginya muthenya umuthi makoraga mithingio niramagia na kuko undu uria muno tui ni undu uyo wotharia wa mundu na mundu uria ruo menyekete na nduri wona kindu kiru barothi totharia uyu ni tando ni wohaga meciria ma mundu na mundu uthwane kora agitharia na ngeri horo wotharia ndirario tu wa andu aria mahikanitie ndirario nginya konana kimwiri ki andu aria angi o maraya andu matahikanitie ni tando umuthi o kondu hikanitie barothi no gie ndugo na muiritu mukome nake o ahikania ongia gutigithukanio na mundu uria monanite nake undu ucio no ka affect kihiko giaku na niho tuga kwikendo twitaga ungodly soul ties cio hoigia ndu meho haithanagia taru barothi korwo mundu fulani endogo na iretu atatu na niona nao na dana mahikia acoke ahikie muiretu ungi kuonania atiriri nake muiretu uri giko nake anakona andu atatu kuonania mahikania ri uria na soul ties andu atatu no yana sotai cia andu atatu maikarania nyumba ri sotai icio ciothe ni cigana atatu ni anana riu ni anana andu cio no makarwa nyumba na nikio koraga andu ingi muthenya wa umuthi ihiko ikiakurugama ukora ginya mundu akirotana na ngania mari ndogo tene na mena mutumia nyumba haha ni sotai icio na sotai icio itangibrekwo they are demonic doorways Nili menya hane guigira muno ndemenya he andu matetikite no kuragio ciure tiri mu Kristiano ri no ahinyiririo ni ngoma to ne gutukaga tukatiru ahonoka ni uguo ngoma nangikuria no reke njire andu meha muthenya umuthi mu Kristiano no agio ni ngoma niki ungihe ngoma kanya ukorwo na soul ties that's a demonic doorway ngoma kuingira kamonyine karia na atoria kuhinyiririe na nikio uri andu mabatie kumenya hindi ria wonana na mundu kimuru mutuika kindu kimwe maraho mothe make mathabahu mothe makwao cio ciothe cia kwao igukoraga igakunyita uguo na kuma hau undu cio kanje gukugia utharia wa mbere barothi ni uria wonanaga mundu kimwiri na kimwiri ucio ni utharia wa mbere utharia wa kerere ni mento ni hari mandiko mugite thini wa Mathayo 5 muharu wa 20 ungithoma mandiko kuma muharu wa 28 mandiko mugite ungiona mundu wanja na maitho omweriririe ni utharitie nake ruha hatigiko ndo ni utharia basi ado the basiria adni kadira tokira riri twahetukira haho go mabo yes ngioka wira-ini ti muthuri he muthutura nake ndirona ehogora yes okay ndiratemteka kwihogora ndio ni kiarero ragira no ni uria no he mwihogorira mundu ngahura wiciria ni uruona yes ndirona athia githekaga na aranjariria na no igwo ni ndimwe anjira hi ino thi akimenya ni kiona athiria mukenu biu yes ruri akikorwo maitho yes ungiona mundu wanja uguo umwiriririe utharitie nake na ngoro na utharia ucio ri ni utharia mento na tathikiriria barothi andu ingi meciragia atiriri utharia ri ati ni kuonana tukimwiri no ngithoma mandiko wega muno ituthome mandiko wega muno actually ngithoma thini wa Mariko 7 muharu wa 21 mandiko mugete tiri kiria mundu ariaga ri tikio kimuthahagia no kiria kimuthahagia ri ni kiria kiumite ngoro haya no ngithoma hau ri hena mehia 13 magwetetwo thini wa Mariko 7:21 mehia 13 rehia ria kere riumaga ngoro ri ni utharia meaning utharia ukoragwo ngoro-ini ungiona mundu ratharia physically ekombeta gutharia thini wake mentally bere atanatharia physically na ndukariganirwo kirikano kirekoro ri Leviticus kibao muharu wa 10 if in fact rehia ria utharia kirikano ikorwo afati kuhorwo na mahiga okwe ugu nugo mandiko mugite
kirikano kire wabati horo na mahiga nigetha okue na I believe even today na ona thiku ici mundu nginyitwa na maundu ta macio ri igwa kirinde kioiga ikiai mahiga iko mutire mweko oguo agaki urokora ndeto icio kule social media thego wenduri wathario ikiihiga agaki muretu uria muko muriega ndituroka hau baruthi na tukona atiriri thini wa kirikaniro kieruri uthario magaku in fact thoma thini wa garati 5 mwahari 19 thini wa maundu maria ma kimwiri in fact wandikitwo maundu the works of the flesh maundu 17 maria monekaga kwi mundu uri wothe urumagira mwiri undu wa mbere ni utharia kurigana King James version undu uri gwetetwo wa mbere ni uthari tondu utharia ri ni result cia mundu ararumira o mwiri no ti roho mundu wothe ararumira o mwiri ri niwe wiyirogwo ni utharia ungitongorio ni roho ri ndungitharia na tuga he gutharia kwa kimwiri he gutharia mentally kuona mundu wanja umwiriririe ukoragwo tharitie ngoro kire ndathikiriria King James ugite te na githungu ungimuona uguo mwiriri you have already koguo kumwona goko tiko gwatome wiki oguo ukwambite gweka oguo mbere nikio amwiririria you have already committed so wamba gutharia tando tona utharia koragwo ki ngoro koguo wina utharia ngoro nikio reririria mundu uria koguo no nginya ki ngoro koguo thina ni ngoro na nitugucuthiria tando thina wa andu ingi umuthe ni ngoro ciao ngoro itangicenjia ona tindo kigo mwathani ndahera ndio ndukanareke kiga gitume kaboke munye na undo regigara utai ngoro ego igwatia ngoro igicenjagio ngoro ni cenjagio Daudi hindi atheri na Bethsheba ri ino menya thire kwira mwathani atia nyumbira ngoro ingi njeru ino menya Daudi ombirwo ngoro ingi njeru baruthi uria kwahanekire in fact andu ni mamwe no tharia ati nginya hindi ria akurire mamucerie kairitu getagwa Abishag atumare ko mugite atiriri aturu ndagi ana urugari amakikorehera kairitu ko gaikarga hawati muhe urugari no mari ko mugite gako magera githuri kia Daudi no hare hagenagia mari ko mugite Daudi ndonanire nako kimwiri no imagine brother yonaga mundu agithambari okuria ikamwita nege koria reka no harehero kairitu ga virgin kega muno gakomage bedroom haha githuri-ini no ndagetheria nake na ngoro ingi ngoro ya cenjirio ngoro iri yatharagia ni aumire ngoro igana rucini no muthe mangiuga momberwo ngoro njeru akiri gutorobatara kumbirwo ngoro njeru by the way age mangiuga atiriri ngai ndukireka ngoro no nina utumwaka uyu uyu tugacenjia thate fast agikinya nimekuheana nginya kiria afya ketando itakulisi mariko mugitere kuma na uyuriruku wa ngoro nikio mundu aragia kiria ki ngoro nikio mundu aragia na thina uria baruthi tu naguo muthenya umuthi gikonde na mutu wa makorofia haha oguo na makorofia maciare ugete ukiotinde ugitua makorofia ndikonda makorofia me ugatua makorofia mothe na nduri uramunyera makorofia gwakinya season ya makorofia uria no ugakura na hau ndiho thina tukoragwo naguo tando thina ti uguo reka thina ni ngoro. By the way, mariko mugetete tukamenya andu na maciaro mao kuonania utharia ni iciaro hena seed hena mbeu thiinie irirare he iciaro ri utharia koguo ungitinda ugitua mukorofia gwakinya season no riko na nikio na kure andu matharagia na seasons tenie tharagia tu Dithemba tu ni Dithemba ne jodi ko ndi mwega ona baithio na nginya kunyua ndu igwa Dithemba ndinye dia kunyua kani ni jagio kiria okay niki kana ngimagatharia weekend ti kwenda ni tando matua makorofia no matina munyoro makorofia ngoro ndina cenjia ni kwaria waria by the way tugucuthiria kuhera ti kuga no wahera ugo no ngitua makorofia mothe ndu na munya makorofia ugo no ugaciara by the way faruthi kuthekie andu mecirigite mothe ndahera by the way kuhera ti kuga no wahera kuhera tu mention kigo kuhera ihi repent ito na kuhonoka ri akiuga ndahonoka tikuga no wahonoka tikuga tikuga no uga ki ni kuri no cenje kuwa ngoro na utharia wa gatatu ri ni emotional yes ni muri mwakoro na mundu haha nduratharia na ni murata waku na ni opposite sex no mwaragia maundu muko hi maundu macio mariku mwari nake ona ni ukirire uria mufati kwenda mutumia waku ri mwanjirie kwaria nginya maundu magitanda riu nginya ni ukenie ni direct ukona nginya ni muhuragira thimu mwari tu direct yo kwaria tu isaikie ni kiwe ratiria cingithi mathaa maingi ukigwa tu mukiaria maundu macio magitanda ndureka nake undu no kigwa nginya ni wiganire ni emotional ukiwa ni ginya ukiwa ta muhuri ni enda kumuhuria mwari tu uria muraritiga ucio ni utharia
kwaria na mundu tari mutumia waku maundu magitanda mugakira mihaka ni utharia emotional tando igua ginya piu no igandeiro kigwa isawa ginya direct koja mundu araingira ukiaria okaniki arino kithie story ici na gwenda guthii na mbere cio ni roho utharia tware tukumia mothe ucio no utharia wa gatatu utharia wa kana ni spiritual na spiritual goya na dimension igiri dimension ya mbere ri muhianano wothe kindu giothe gitekaga party ya Ngai ni muhianano na utharia uyo spiritual ri ni koya ni muhianano kuhe kanya ka Ngai ni spirit in fact kirikano kire kuri hindi ri Israeli mahoyaga Ngai ingi makaga kuhoya Ngai Ngai ugaga ni maratharia mahoya kindu kingi ithenya ria Ngai Ngai ugaga ni utharia meaning kindu giothe urahe kanya haria Ngai abatie gukorwo eho Ngai ugaga ucio ni utharia kindu giothe kiwete kanya ka Ngai ni gutharia that is spiritual witchcraft and spiritual adultery to muhano todo he na ni kindu gwa na dimension sigana inya igiri sari doga dimension ya bereri ni kindu giothe muhianano wothe in fact mariko mugete kwedo makona mihianano thini wa ngoro cio for example tareke njuke muthenya wa muthi Sunday batie kuhe muthenya ucio Ngai na ndiri wira ona kundu ndirathie no Sunday ori ndathie kundu oguo kana gucera mundu fulani wathie gucera mundu ucio nikino fatie ko kigongona-ini kanya kaune ka Ngai oguo weka umenye muhianano toko ya tikinya mugicohie aca tuga muhianano ni kindu giothe kiratiki kanya ka Ngai ucio ni muhianano na tuga kindu giothe kiratiki kanya ka Ngai ri tugitagaru oguo ni spiritual witchcraft ni utharia wa kiroho tando woya kindu wa kiiga haria Ngai abatie gukorwo ri na tuga dimension iyo wengiri ni andu aria matharagia na kiroho atia ukora mundu ni akomete no kwi maroho atharagia namo ginya akaiganira ginya agakenaga kona tumetaga spiritual husband na spiritual wives ukona kuri andu mokaga lingi na toko ni murata wa tene lingi kone kiroho kingi turakira mutumia wa njiraga cucungi ati gwakinyire kahinda we mwenyewe kwi maroho mokaga gutharia nake tondu kuri andu matharagia na maroho tuku ukona he maroho mokaga gukoma na mundu na maroho macio ni moru muno tondu ni matua mundu ginya thata. In fact maroho maria mangeo ginya hinya wa mundu rume mundu ucio no kinya kahinda agathira hinya fiu niki tondu kwi maroho matharagia na andu tuku ani guturuga iris ni undu wa kiroho andu tari ya kiroho na umuthi andu ingi mohetwo uri andu ingi umuthi ginya iroto ciikoro ihana atia makenaga ni ginya na hindi ringi na ni mahikanetie no matharagia ginya andu ingi matoi gukira andu manangora kanitha-ini matharagia ginya andu matai na mitwe ni gukira andu manangora ati monaga ginya ni roho wa nyoka okona nyoka ni ratharia nake nyoka he mutumia wajire ginya ngui ona ngui igioka gutharia nake umuthi tondu kwi andu makoragwo na undu ucio wa kiroho na guthari ucio ngi wa gatano ni utharia wa maitho Second Peter chapter number 2 verse 14 mariko mugite ni kuri andu makoragwo na utharia wa maitho cio matharagia na maitho kona magui ru kona piuru no ni mundu no oguo moni no warike o hau gukiri muthuri wa nguri kanitha arehetwo ni andu a family yao ate hingo ciothe agioka guku tauni one mutumia ndaumaga hau in fact akijeraga ati anyititwo ni thigari akahoro maita maingi muno ni tondu amurora oguo hakikishaga ni atharia nake arugamite hau in fact hau farafara akamasturbate hau akaruta guo akamasturbate tondu matua ni mundu matua ati ni agurukite no ni kiundu kia muingiraga ona mundu guo ona ngethire handu group ya mama kiundu kiu ni kia munyitaga na nikio fita andikire kiugo atiri ni kuri andu makoragwo no thari ucio wa maitho tondu kutharia to kuona na kimwiri aca na hani gonde ingi magwagira mane mo meragwo no ume na mo River Road wikore na kure University way yes utekumenya ni kurathi usirikia tumiri ayufugete thondekeire maitho makwa kirikaniro nigetha ndona mundu anje ndikamuriririe gukiri maitho akiri murango uhinguragira maundu maingi muno ukiona kindu umuthi uyu ri faruthi ngerera ginya movie ri wirurire uguo ri na ni mundu ni gute mora atemwo kininaga na nuramenya ati undu wa ma ti undu wa ma no ndocio ginya ni ku affectire tondu yo ni party otharia na ndemenya thaa ici turaria ni kwina andu maratuthikiriria faruthi mohetwo ni undu uyu na nigetha ndimoni undu uyu ni moru muno ri ndenda kumuonia maundu mahandikaga mundu atharia thiini wa Biblia to Bible ni etarire maundu matiganite mahandika kwi mundu wothe watharia undu wa mbere faruthi wonekaga kwi mundu watharia thiini wa Proverb 5 muharu wa 9 mandiko mugite mundu ucio ni atiaga hinya wake
Hatakona mundu ahinyirikiirie oro uguo ti kwenda. Ti kuhinyirika guothe kumanite na kwaga kuria. Thimo ithano muharu wa kenda mundu uri utharagia ateaga hinya wake ni mwandike handu hau. So ni kuri andu thaici ginya to hinya wa mwiri ginya hinya spiritual. Ukona mundu brother ari hoi brother ni kira hoira mathaa meri no to ni ajire kugia ndugu na kaire tukangi ukona brother ndihoyaga brother ari ginya jaria na thiomi muno ndihota kwaria hinya wathirire wairwo ne kaire tukau. By the way thoma mandiko mugite tiriri we muthamakira mweri we menyerere ndukaiywo hinya waku ni andu aja. In fact thini wa gucokerithia mathani mandiko mugite muthamakira na korona atumia ingi. Niki tando Solomon yakona atumia ingi maire ngoro yake akehokona menete Ngai ngoro yake iyo igithi kuri atumia nugu niguo guthiega ni uteaga hinya hindi ya wage ndugu ingi itagiriire undu wa kere borothi wonekaga uteaga miaka yaku unyanyagia miaka yaku. Thimo ithano muhari wa kenda B mandiko mugite hindi ria wagia ndugu ciana nja unyihanyihagia miaka akora le wikare 81 ukagwena 79 tikwenda ni mundu wekirie ati nake wako nyihanyihire tagitare ugikona 10 no Rendi kuratara uthie ugikona 10 korona ni atia no ate miaka tatu o itharia riroya mwaka o itharia riraya mwaka kana itharia riroya wiki cigana ona uriciria ni andu igana thaa ici turaraniria matete nduku nyingi niki tandu utharia ni utumaga miaka yure. Undu ucio ungi wa gatatu borothi wonekaga kuri mundu wothe utharagia ni thimo ithano muharu wa 10 mandiko mugite ateaga utonga wake wajia guthira uguo otiagia kuria uguo tonga ukahara tengania ni athinire kaigwa andu makiuga ni roni kumba ti roni. By the way andu ni taumoga Solomon ri ino me Solomon andu mathome muone akuire na andu konyini muno ndaikari na meka maingi niki ni tandu we mwenyewe ari na atumia okuo. In fact undu ucio ngitotonga undu wa kana wonekanaga kwi mundu wothe utharagia we thiini wa thimo iyo ithano muhari wa 11 mandiko mugeta atiriri arehagirwo maithori na macakaya muturiro wake turana na maithori na macakaya na ni kuri andu thaici maracakaya ni uria mekire ni kuri thaici andu maracakaya na kandu matasakaya ginya kehiko-ini ukona tono wanyitirwo ni muthuri wako ni mutumia waku wina mundu fulani family utorite sakaite ni tandu wagiko kiu no menyo ge break trust komecokia oi ni gutiki ndugeciria tandu mutumia ni akunyitire wina mundu ucio ati ni gukwihoka na wiki imwe macio ni maheni ni tandu ni kugia na maithori kuri andu othe mekaga uguo. Undu ungi ucio ungi borothi wonekaga ni thiini wa thimo ithano muhari wa 14 mandiko mugite atire mundu ucio ni ateaga ritwa kaja tu ritwa yake kuhurujana nima na mundu ucio na mwamuona ai no tamoin aranyitirwo nao ritwa reputation yake igathuka piu igathuka niki tandu ni atharirie. Undu ucio ungi wonekaga ni thiini wa thimo ithano muhari wa 22 na 23 thimo ithano 22 na 23 mandiko mugite urehaga kioho na gikuo bondage kioho na gikuo ugituika wi mundu mutharia kindu kiria kenyakaga thiini wa tharia ni kioho na gikuo na hane ho tugire ni oru muno no age gukua physically no kore mundu makoni maje gukua wone no wakua kiroho wone mwana wakua besa no maje gukua niki tandu ngoma ni ahuthirite kanya karia tandu gukinya kahinda uko mundu ucio ena mundu ena roho wa tharia no menya ungigia ndugu na mundu ena roho wa tharia ona we gia na roho ucio onyuago ucio ai mandiko makigite wiganiri ni githima kia mai maku utigo kihuruja mai nanja thimo ithathatu muhari wa 29 mandiko mugite atirire gutiro mundu wekaga uguo utathia na karusamio kinya samurwo ndagathie atari na karusamio ni thimo ithathatu muhari wa 29 ndagathie atari na karusamio naguo undu ucio ungi wa muico borothi woneka kwi mundu wothe uratharia undu ucio mucokagia na thi thimo mugwanja muhari wa 26 na 27 undu ucio umucokagia na thi kona ni urambatagira anga mundu ucio ndeki na muturire mwega gikundikira mo miss uthukia ritwa agaikara butahe mundu wina wasiwasi no tharia ndutiaga maguta acha ndutiaga maguta Solomon ina maguta maingi muno no muturire wake wari gucoka na thi agikoroka timina agikoroka kore Serek kure Nderi rari mwisho akuurire kundu thi
athire koyo ni brother akua abatio na iguru tando utharia Samson atura naguo wa muikorokagia na thi na kwina andu thaa ici twamwe mari iguru muno no macokirio thi ni utharia no Nderi ni hokaga na mutumia wayo Nderi ndiumaga nja ya kihiko na riko twatuika Nderi muthenya umuthi he mundu reciragia ndatharagia ndonanaga na mundu no horagira mundu ucio thimu mukarikia nginya haria pio ni utharia maitho ni utharia atharirie tene umuthio turabatara ngoro cia andu cienjia gucenjia mundu wothe uratuthikiriria uhire mwathani ngoro yakwa njenjeria mwathani maitho makwa matikotwa meciria makwa matikuhuthika ringi niki thimo farothi thimo ithathatu muharu wa 34 mandiko mugite atiriri mundu uri othe utharagia ndirakura mandiko mugite hindi akanyitwo ni muthuri wa mundu ucio matharagia nake no nginya kereheria iyo ni thimo ithathatu muharu wa 34 muthuri ucio no nginya kereheria na gutie mundu karuta thina wa kwereheria agioka guteme guoko uno mandiko marauga in fact thimo ithathatu muharu wa 32 mandiko mugite atiri wirehagira self destruction we mwenyewe niwe withukagia kajia gwithukia na nikio farothi muthenya wa umuthi ndenda turikiririe na characteristic ino ya haha nigetha tuke tuhoye mutonde me kwina andu ingi muno umuthi mekuhonoka kwina andu mekuhonoka tondu mundu ni eyona na tutiri haha ati nigetha tuwike twi hato kuonie ma nigetha ma igukuria kombo-ini ririkana mutumia uria wanyititwo agitharia atwarwo ni afarisayo kwi Jesu ona tuka matia kintira muthuri toko muthuri ari mwe wa afarisayo acio mari hau to mandako mugitwa munyita gikoini menau kanyititwo wike na mari mareri na umuthi farothi kungikuria gwekagwo thiini wa kirikana yoko thiini wa Ndari 5 ungiturirwo farothi na mutumia na mutumia waku ni uramwicukira hanini ini uramwicukira wabatio mutware kigongona-ini na kimuthinjiri Ngai he undu wekaga abatie kuoya muhu wariho warutitwo thiini wa red hive ya sinitwo muhu ucio koywo ugatukanio na rukungu rwa kigongona cigekirwo mai-ini mutumia akanyuithio anyuithio mai macio kiro giake kingiacwerire kianjia kuma tari mai kana kiimbe yameneka o ni atharitie umuthi tungikundio mai itukundio mai macio ciro citu ingekate muna ona ndira imagine de haha topic iyo oi umethomithitie kanitha-ini gacokera andu mundu waigua biu nginyagia na hau tari atharia ngona andu othe moete moko ni kanitha ngima nginya hakue mundu toima kanitha oima nja patio no ameigua muno no he guoko hakure nginya pastor ru aume haria mbere nake okerera India wale pastor kija wale okora ona kani oya guoko ndoro koraga video karatu ndi kure Facebook mundu uria riragiria mutumia uyu hebu igature daga Facebook mundu uria ririria mutumia uyu ni yake ati kona uyu ni oya mundu uria uratharirie na muiritu uyu ureka uhiki ukona pastor ni yaguo ni weka Ngai kwina thina pastor riu ri arafu mutumia wanyitwo atorohe Jesu ri in fact makiuririo hari andu makenda kurugama nao mathi kuita mahiga nigetha mamuhure otorerege mundu to arathikiria gwe nari kongania ne athikiri kihunjio giki asa niwe turariria mbere yaku tigana ngania niwe ona ithu tuhana ithu turaririo ni kiugo giki ona ngania ne juye mitambo-ini no ri niwe turariria ona ne arora Facebook kuria ugakora mundu uria na umuthi reke nguthikia kuri na andu ingi nginya manathi gukora hunjia mateithio magekora haha akirote nigetha taro muthuri waku ndoka mucii nigetha acoke mucii no nginya tugia ndugu nawe umuthi andu marero mandike ati ni ndahenire muhunjia ati nigetha ngie mwana no nginya mbengia ndugu na muhunjia niki tando this is spirit giki ni kiroho na twi matuko ma kurigiriria na nikio maundu maya mayuririire nginya kigongona-ini mayuririire nginya andu no reke njuge kwina solution tando tuona uthario koragwo ngoro iria nawe cenjie na ngoro iria nawe garurwo tando Ngai ni ombagira andu ngoro ingi eko Daudi ari na maundu macio mothe na Ngai ni amucenjirie na gituika mundu mwega mundu nginya ngiruga ni mundu na ngoro yakwa ri kone no cenjie niki no nginya witikire
witikire ni haha ri ni ngoretwo no ndu uyu cukire mwathani njui ni ngoro eno yako ni araheke ndina muti uyu mwathani urarehe itunda riri otharia nyumbira ngoro enge mutumia uro anyitugitheri atorohe Jesu kuririo no tekite no mundu tari wehia no riu ri ni witikite ungitana deliverance ya maitho no wikire Nyayo Stadium Nethia kuhujia maskuru muno ma high school muno urathi hiti witane ate so ties ohoire ndo break so ties mumagira othe so ties tutari uri especially ha datere ero metodo dikire modrume to resolution ni uri arume kaingi mekuga ne kuhingika kuhingwo mahengago aya hingani na wate menya muhingo na muhengani ri me hando hamwe makagira irima rimwe akigona ko tuga gutire muici na mucuthireria thikiriria we honoka baruthi ri kuhandika gatia tukoga a human being is a triune being akona spirit, a soul, a body wa honoka ri kwina hotu ko regeneration spirit yakwe ko bwege njeru egatuka justified roho wa Ngai ri agaikara thiini wake agaikara thiini wa roho waku ha ni ndira unyitwe wega muno na roho wa Ngai ikara thiini waku ri areha matunda ma roho itunda rimwe ria roho ri ni kwirigiriria self control kwirigiriria miriria moru meaning mundu wothe uthiaga mariko mugite thiaga thiini wa roho na mutire hingagia meririria ma mwiri kuonani ugitikiria roho wa Ngai agutongorie no ndungijira buruthi umuthi ati umuthi ni mundu renda kuhikia no thia gucera gwake utoraga gwake no kugwa mageri-ini ona ukeragia na thiomi ukugwa mageri-ini na warikia waria na thiomi itari na hinya niki ni tandu uri mundu na wina feelings by the way na mundu mari ari no marioka ogo hauti ho mundu gwitetera atire ke njere no ni gukora self control in fact mandiko mugite tiri for wakadika Timotheo urira utharia Bible ndugite hoe urire na nikyo ginya Joseph. In fact, by the way, Mrs. Potiphar ari na reitia gutharia na Joseph no me aniki muthuru wake akire Yunak akire muhakure ko gutire ndonge ahotire nena mutumia egwe gathe so mutumia uri ne akora Joseph ni mwega na Joseph ni mwega then what happened later Joseph ni kurira urire mutumia uria tondu kwe mundu tafata wikare ati hau hoe acha ataru ni mwathani riu ndekate he hindi mwe muhunjia murata wakwa njirire athire gucerera mutumia ucio na mutumia ucio ni amwendete muno na kumbe mutumia ucio ate amwendekire message ni ndorite muno ndigwa ta ngukua muhunjia ukaohoere hindi ona itha ithatu cio tuko muhunjia ru tandu mari o neighbor mari hau neighbor muhunjia githie ku na anoite ngoera nigetha akimuhoere muthani wingira gatagati agithie ku agikora humbirite gacuka uguo kumbe mutumia ndena nguo na imwe kumbe ni kumufangira ramufangira kumugithia magiri-ini agwithirie nguo the pa gicuka kiria kigwithia thi akimura taria nani na muhunjia hau mutumia ne hinga murango akimura ko ti ugo ngugambu the ithatu ni kiureka gwakwa ukwenda kunyita kia hinya gwafo siro muhunjia gena oge kimureke nyume thiingire ciraha cia wira uyu njoke au mucio murango tondu ni uma na kiuria angicokia ni kiureka kuwe ne tha ithatu niki na ni ugambu ugwika tena ni ugambu ni ugwikora ni ugambu umuthio ni kuri na andu family cia thukire ni ndugu icio na nginya umuthio nginya muthiru aku ndahota kuohera ntandu akindu kiu no mwathani haha no tuye matua dai citurari haha tugie na kaida akwira mwathani kiundu gikiri reke tukirute thiini aikoni roho yo kugiaga wotharia ugiagwo nginya ni maroho tuku ugatharagio tuku nginya onaga andu kigwa ma ukona no muhorire thimu gitie nginya namba tareke gurie mundu ahonoka roho cio ni uguthira ruhane ho thina koragwo na faruthi kwaja undu hatukigira hama tondu muthi ndingihota kuingira patio nderi hari rugamirire mahoya ni tukaingira haha tone atiriri mundu ni ahonoka wahonoka faruthi ri niki gicenjagia immediately na your spirit soro yaku na body ndicenjagia tondu faruthi wahonoka ri nducenjagia mwirati faruthi iratare muhonoku ri iniurira haha mwiri nducenjagia na meciria ri matora merohagio o hindi koguo ni kuri andu maingiragwo ni roho wotharia na roho ria watharia ri ndukunyita spirit yake tondu spirit yake ri ni kuo roho wa Ngai uri koguo meciria make ni momohagwo
koguo ukoraga mundu uri ari atangitigithukania na kindu kiri amenya hari niki hena murango haria ngoma ingirire tando roho wa thari ukiingira ri no nginya ukorwo hena murango na atangihinga murango uria acoke roho uria uregana taru mandiko mugite submit to God resist the devil na kenia kura koguo no nginya wambe usubmit winene kwi Ngai uregana na mucukani akurire utangiamba kwinena kwi Ngai ucoke uregana na mucukani ndangigurira na riu andu ingi ndio matigwitikira kuga enaguo rocio na kwina maroho maingi hihi akiri namo matiganite tugaga tiri baruthi no wage gwitanga haria kanitha tutuike haria nigetha ati tuguconorithio gwe no ukore nginya muhunjia muhunjia menya ndari hau nigetha guconorithio muri ni muhunjia ri ndina undu uyu koretwo kingia na ndirona maundu maria wagwita haha ri ni makoreta muturiro wakwa no ndirenda gutigithukania na undu uyu ta Daudi ri katerire nathani mundu ucio auga ri ni njikitio ni etikirire kakwitikira umuthi ri ru ukwenda guthii icua-ini ri kana kwitikira that's the point ndwitikire handu muturo waku uture ugitwo na mundu mucio handu akiku giaku githuke ri nduthie no tigithukanie na roho ucio na ringi roho ucio na tuwe thina ringi ni mithingi kwanyu ya tumia iki ringi na tiguo ni so tai cia andu aria wari nao wahikanirie utabrekeirwo ndubrekeirwo mundu macio kahiko kirogame ni horo munene ugajiria Nderi mundu angi akwiruta na Nderi akeruta nake nditeaga mutumia Nderi na ni njihokeku na baruthi hindu ege matikana cero to ni tukeruta Nderi Nderi ni ate turutaga mahoya na tukarikira baruthi Nderi maitho mayo na niho tukarikira muno hindu ege Nderi maitho mayo makoro matamakengeirie maithori korote kengeirie maithori na ni tugacuthirie tone uria maithori macio marogamira mahoya na ni uria tu ya Kristo tufatie kuhoya na ni tukona mundu mari magiragia ginya mahoya makinyanire na tuone uria andu ingi umuthe niki giatumira na Adabu na Abihu moke moragwo magicina ufani ni tanda gwikira moki wa kungi na hau harogamira mahoya ndakana miss tando maundu ma muthe tukamamenya na nigetha nginya uyu wi haha rigi baruthi reke twaririe mundu atuthikirie rigi ni yona na no wende kuhonoka haha tukirikirie tha ici ri ni tugukuhoera hiyo ya kuhonoka na ikono menya ni uhetwo ni maundu maya turaria ri Ngai ni ukuhora oriu tando Ngai ho nigetha cenjie mitore itu na gutiri undu Ngai by the way ri Ngai ni ohanagira no kire korwo ni consequences iyo no nginya gikara ona wohero no nginya ikaro ya dio ke hiyo gacoka ukahonoka guoherwo ni ukuoherwo no he maundu gutiga wariha Bible igite atiriri aria maciaritwo ni Ngai matithiaga na mbere kwihia itari mundu aiye ai acoke ahonoke no riu ri uria umwe wari ayire amenye ngani awanjire nda kundu kuriha tetu no ahonokire gota kugirwo ringi woho na by the way iguru tutikahanana baruthi mariko mugite tugake ngata njata o turia we ni kuri njata tha icio baraga ukona ni njata no ndironeka wega no he njata kanini na ona gatironeka wega no he njata irakenga kwi mundu waturitihitie na honoka ihinda riake ria gukua tutikahanana iguru atakire utungata arutite na ndakareho ucio akareho kuingira iguru no ayage ne matungatite ona muri andu akengu acoke hia one acoke honoka ringi riu kuri arake mukengere wa mbere wothe ure acoke takajata karekani go back straight I think it's umuthi andu mohorwo thini wa kindu tando haha niho tukwamiria andu ingi haha niho nginya Kristiano na matari Kristiano niho tukwamiria to tureciragia ni no haria ndikoraga thini wa kindu kiria no andu ingi ni mohetwo meciria mao nginya tha ici magiciria gukira no thimo mareciria kuhuria mundu fulani oria mararagia nake hwais umuthi kwatangira mwathani cenjia muturiro wakwa baba kwatangira mwathani ni ndeneana ni ndaregana na maundu maya ni ndaregana na magongona maya ni ndigwika maundu maya ni ngurugama na Ngai mundu na kiuria pastor ni mahingikagao kwambe kuri githini ni twatori horo wake no tahingikaga akiri mundu onake ni mundu na ikonda ndaretekiria roho wa Ngai ya mutongorie no ekuhingika muthenya goco amen
Dikoda kwa story farodhi ya story karature di Facebook muhuji fulani na ni arake yuga by the way gidi Facebook ni ko mwana akauga ati mutumia wake atharirie akiuma jake iko na akigia mwana na mushirika mutumia wake na muhuji akimwohera no muhuji nake akiona gatatigwo na henwa agiciri go mutumia arekiro na negweka nake akiuma jana mushirika nake aragea mwana hindi mutumia aramenyire ati muthuri ni umanja na ni agia mwana aramwaneka muthuri atetagara rogia tiriri ni ndianekire mutumia anyaneka niki muhuji ucio ne o muthe ngithine kumona Facebook aranerire aruka ni atigana ni divorce mutumia wake publicly ibada-ini atukio ni debatable kona ni onao ni magwa hau magiri-ini magi akwirekerera roho wa Ngai thiagai muri thiini wa roho na mutire higagia miriria mamwere Ngai kwina haroi toye tukihoya ringi wi hau no waigua na ni ukwenda kuhonoka ni tando muturira waku uga mwathani kuma muthenya wa muthi ni ndeona ni ndetikira igongona ria kuria mutharaba na ndetikia no wariukire cenjia muturira wakwa nyumbira ngoro njeru na meciria meru mwathani kuma umuthi ndongoria na uhotanire thiini wa rutwa Jesu Kristo ndetikia ni ndahonoka reke tuhoye mwathani turagutia ni tando wega waku na ni tando wa hinya waku ni kuri na andu ingi mwathani maratuthikiriria na nimona ni mahutio mwathani maundu maria turaria twenda gutangatha hinya waku twenda gutangatha ruirigo kwina ndu muthamaki manekora magwite magiru-ini maya no tha ciaku muthamaki ni nyingi na we mwathani ni utuheire no hanagira ndaria kuma muthi tumbire ngoro ingi njeru mwathani eroheria andu meciria kuma muthi maundu mothe mano hando maratuthikiriria mano hatumia mano hathuri mano hanake Jehova ndatangatha kuma muthi magongona mothe manathukia families magongona mothe manathukia nake manathukia muthamaki ritu magongona managa kwihokeka Jehova leke o mothe tutuike nderi twihokeke na family citu twihokeke na rio tunengerete ta muthamaki wi mwega na wi mutugi maho mothe mano handu mana igeria andu mehia-ini mana igeria andu thari-ini twa makaja mwathani na twandikeria andu othe meona na mauga ni macenjia muturire wao leke muthamaki maririkane o mahotanire no makinyukithie ni tugutiite na tukwendete tondu no waigua na no wahingia thiini wa rutwa Jesu Kristo hoya ona twetikia amen amen. Wow, no wageithio ni Tabitha James. Anagithega muno. Tuthikiririe muno. Akoretwo uri cambiki munene wa kibindi giki. Muno. Na tukimucokeria ngatho ni wa gukinyitirira mwaro Saturday. Niguo. Yes. Ndubiri nyingi muno uramukira guku. Ndiamenya thaa ici ni nyingi muno. Deliverance ni rabatarania. Very serious one. Tondu ndona kwina thina. Na mundu rehenia no rio eira ndari party-ini yo. Tondu na maitho. Yes. Ni akoretwo bagika guo. Yes. Na njira icio ciothe watariria. Actually ngwiciria 90% matingiruta. 99. Actually 99. Ahuje tuge no 1%. Ayo yatigara. Kayo ni thina mai. Haha ni horo kirite. Haha faruthi. Faruthi haha ni horo kirite. Nginya hena gikuo. Haha ni horo kirite. Hena guthina. Umuthe turetikira tukundio mae ma makundanagio kirekaniro iko ndakwira ciro citu cingeiba muno ungikora muthuri kiero giake kiibite go mutumia kiibite muno ti kwenda ni gwikora haha atwire kuri andu oka rucio magitungatwo Though Pastor Kia vasuje kuria sisi Dadora kuria phase 2 hali junction ni etago junction ya cinema gyoka hau kugira 20 meters turi hau ogwo koniko tutathayagia hamwe na no tukoragwo huko Eureka high rise hotel Mondays na Thursdays na turathi na mbere kuruta kio kia Ngai na tukerekeria manigethe tukure na rigyo ngikenda kunjari no hore thima yakwa 0726 511 792 0726 511 792 gomutigana kiuge kimwe nderire ne hokekaga na mundu wayo ndere mpango wa kando Eureka
ya Tomboya Street. Tomboya Street. Ha kwena Ambassador Hotel. Okay. Hau. Okay. Alright, ke hujio kiugio the kana morutani macio mothe no mwone kule Facebook page ya Farodhi wa Thayo, ona kana kule YouTube wethe Farodhi wa Thayo, ngoka ne ukohota kurumirira kuma part 1 ure irumanereire nginya umuthe part 9. Okay, part 9 ikirirwa muno. Part igina wegiete andu ni kwihuguraga watakwo kehugura haha maitho. Riu hau andu marore muno na hega batikage wigire Nderi ndihuguraga riria iratakwo. Yes, iratakwo ndihuguraga na ho andu marore muno iroraga na iguru. Riu twirute kurora na iguru no tikwihugura kire kiratu attack. Yes, hallelujah. Anyway, thank you muno makiria Pastor Kevas. Wito kurathime jui mweri 14 wena niguo kuri na ordination yako. Ndi ordination ya gwetwa referred. Da abere nditagwo ordination itagwo authorization ugetwa pastor. Okay. No ino ordination itagwo referred. All right. Yes. Alijento gagikorwo kuo na team koinekereria. Yes. Ndimo na team Farodhi wa Thayo. Yes. Kwa huko.